Kwa deliverance tu oletwa karo karo ni muhiki uria mutunyite hindi yothe kigongona gie kwa deliverance mudu ena maroho maroho macio meta mudu uria muthukitie kuguo muhiki uria tagwa wanjiru no karo ni muhiki uria mutunyite muthuri kuguo riria ndamwikire deliverance gatha cia mwanya mwirore ite twakunyitoga ni muthenya wa umuthi na makiri ni gucokia gatha cia mwanya tokinya mathaa maya na tokishamania na trading bishop Noria ara getrade kuria ni ndini ciao kinyiriria murakimona hatu agithana nake au macuguri ni ciake nake jira au magutafani gogona ringi mwana wa Muranga noni akikorona time yitu ya gukaha toranirie nake agituria tiriri niki kiragithi na mbere na gutariria akenya makiria wira wake na ukimenya hii niki akorago agikano mbere da agitugeithie na agituire marito make agitagwa tia amuthitu muita Bishop Johanna karibu sana thank you yeah mbere jitagwa Bishop Danson Gichui Noria utugata jetagwa Bishop Johanna nirio turendete thini wa mitambo ni tondu nie ndi mutungatiri na ndugatete kahiga daka miaka 30 na ni nduka uhoro wa utugata wa gwika ndu deliverance ndambiriirie mwaka wa 2010 ngithie na mbere 2014 gukigia na mapepo mari kuria mwena wa Kirisoi maria mahurite andu inoro ma matengeragia makarugira ngirine na hindi iyo niguo ndaturendire muno tondu ahunjia othe mari ku ta 30 moririo othe makindiga ona ndimuroru guohana na thutha wa guingata ndaimono icio ciathie niguo ndathire trading ini ya inoro naguo othe Kenya kuguo kuma hindi iyo ndirutaga wira wa biashara tondu mbere ndarutaga biashara ngitigana na wira ucio ngitwo na mwitano wa deliverance nie wira uria ndutaga Kenya ngima hoyagira mundu wothe wina mathina either ni mugikuyu mugithi muthweri kana mundu wothe warema na ni marema kinya makanitha maria mangi magoka kwa kwa kanitha-ini kanitha wakwa witagwo Christian Committed Gospel Church wena Ikuru na uria ungi wi Muranga na uria ungi wi Sagana na makiria macio mothe mici-ini ni othiaga muno ngatungatira andu ta riu ndathiite oro kiumia nduraga uthaya na Nyiri na umuthi ndarigiriria Muranga na riu thiete Nairobi tondu ucio kwina andu ngatungata Nairobi kuguo Bishop Jeda riri utotariri horo wa video ino andu mararia mararirio horo wayo niho thiete riu video ino yari ya muthenya wa Friday mutumia waumite Nairobi agiuka na mathina maingi muno ma mucii wake mucii wake muthuri wake akora akamutigana twana tutatu muthuri wake akoywo ni muhiki ungi riu muthuri ucio kaga gwake muthenya agacoka agathie no riria mutumia athire muno agithie muno akiona namba yakwa ni akihurira kinjira ni ndienda ukagwa kanitha-ini undungatire na riria okire twagitungata ni ndonire mathina maria namo tondu nyonaga mathina ma mundu na ngikimwira he muhiki witagwo na ucio ureita karo na niwe woete muthuri wake koguo akinjuria ngiteithika atia mutumia urekwo deliverance ti uretwo karo karo ni muhiki uria mutunyite hindi yothe kigongona giekwo deliverance mundu ena maroho maroho macio metaga mundu uria muthukitie koguo muhiki wetagwo wanjiru no karo ni muhiki uria mutunyite muthuri koguo riria ndamwikire deliverance murona ngimwika ndakuma maroho macio meyaririe makiuga metagwo karo na ni mathiite kwa muganga na mathi kwa muganga mahakirwo mahakirwo ndawa mwĩrĩ wothe nĩgetha ona mũthuri wa mũndũ ũcio amu attract amumage thutha noguo nĩguo gwathire na nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ maandĩko marĩ Jakubu 5:12 mambagĩrĩria atĩrĩrĩ thĩinĩ wanyu-rĩ no wonete wega ũcio nĩ aine rwĩmbo no wonete ũru ũcio nĩ ahoe no mũrwaru ũcio nĩ atĩ athuri a kanitha mamũhoere makĩmũhakaga maguta na akeumbũra nĩ akahonio koguo kwĩ ndaimono cia kũhakwo maguta kwĩ ndaimono cia mahoya koguo icio no kinyagia ahakirwo maguta ũrĩa ahakĩtwo ndawa nĩ mũganga koguo ũguo ndĩreka kinyume na ceria cia ũndini ndĩreka kũringana na nĩ kũmũhaka maguta tondũ acaririe mũthĩnjĩri amurute maroho macio uguo riria ndireka muhiki uyu deliverance tondu niwe wakuirwo muthuri wake ni athire gwa karo agicoka agiuka gwake koguo ni amwatakithirie maroho maria nikio anyararirwo muthuri wake akimumena agithie koguo riu ndikiekira tumanjike ni ndikite mbica nyingi muno ona mugithi trending yakwa ya Facebook no muone ndina mbica nyingi muno tondu kinya Muranga ndanathie kundu kwana kanyitagwo ni mapepo gakohwo gagathia atanyau mucii na nyoka no kaumira babara gagatuika mundu na ni ndoirwo ni TV ya Citizen na Inoro na ngitred so undu uyu nie hakwa ndiraukua tari mehia ndiraukua tari uru ni ndirona ni muti uria wina matunda uikagirio mahiga
na rĩu itangĩkĩrio mahiga ndingĩkũra kuguo nĩ gũkena ngenete ngwĩciria a Kenya na andũ arĩa monete video no concern yao nĩ kũrĩ ũrakorwo ũgĩkĩhutia ndiũĩ ũhoro ũcio ũngĩwaria na njĩra ĩhana atĩa a Kenya arĩa monete video ĩno rĩ concern yao kana kĩrĩa hihi andũ mareyũria ciũria iria andũ mareyũria nĩ kũrĩa hihi ũrakĩhutia mũndũ ũyũ ũragĩkaga deliverance na kũu nĩkuo kũrakĩrehe thĩna rĩu naguo kũhutia ũndũ ũrĩa njũĩ thĩiniĩ wa deliverance tondũ niĩ nĩ deliverance nĩ ũndũ njĩkĩte andũ aingĩ deliverance mũndũ ndangĩũka kũrĩa araturwo nĩ ndomo hake maguta mũtwe na kĩrĩkanĩro nĩ gĩa kwĩra atĩrĩrĩ Jakubu 5:12 no wone no mũrwaru ũcio nethe athuri akarĩ na mama wake magu kuguo ndangĩũka hakwo maguta thithi-inĩ atĩ ahone ahakagwo harĩa hena thĩna na ũngĩrora mbica ĩyo mũndũ ũcio nĩ araria kauga atĩrĩrĩ athiĩ kwa mũganga kũrĩa ahakirwo maguta kuguo niĩ nĩkuo ndahakaga ndiarĩ na intention ĩngĩ ndĩna mũtumia ndĩna ciana ndĩna mũtumia ndĩna ciana na ndĩna maũndũ maingĩ ũyũ nĩwe tũrutaga wĩra nake ũyũ ti mũtumia wakwa nĩ mũtumia tũrutaga wĩra nake ũyũ wa ngai kuguo rĩu mũndũ wothe ũngĩciria atĩ ndarĩ na intention ya kũmũhutia nĩ andũ makoragwo marĩ andũ arĩa matendete ũndũ ũyũ nĩo mahũraga nĩ tondũ ona rĩrĩa andũ nyonaga mathiĩ kĩrabu-inĩ mathiaga marĩ njaga no ona mathiĩ menjaga matiĩragwo nĩ ũru no kũrĩa mũhunjia eka ũndũ ũngĩteithia mũndũ tondũ no mũndũ ũcio ũngĩmũria kana nĩ ahonire kana ena thĩna no akwĩre ndarĩ na thĩna ũyũ wekagwo deliverance kuguo rĩu ũcio nĩ thĩna wa andũ nĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩguo mahũraga no ũrĩa mũru magakenerera Bishop no twende kũmenya hihi we gũkora kuona video nĩ ĩgĩthiĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nene kaũndũ hihi wekĩraga tu ũtarĩ wĩkĩraga video ici ingĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video gũkorwo andũ makĩmĩtambia mbere woni wakwa kana tondũ njĩkĩraga video nyingĩ tiktok-inĩ kana facebook-inĩ niĩ njĩkĩraga nĩgetha andũ manyona arĩa matahotaga kũnginyĩra na arĩa matarĩ namba ciakwa nĩgetha mũndũ anyona okorwo ena thĩna ahũrĩre thimũ ndĩmwĩre kũrĩa ngĩngora ndĩmwĩke deliverance kuguo niĩ woni wakwa kũrĩ andũ arĩa maranjambia na arĩa marauga maũndũ maingĩ matarĩ mo niĩ ndirĩ na thĩna nao nĩ tondũ mwende gwĩkwo deliverance ndarĩ na thĩna na angĩkorwo ena thĩna rĩ no tũikare thĩ nake na arĩa mokĩte nĩ aingĩ na rĩu ona kuma video ĩyo yaingĩra rĩ ndĩna andũ thate gatagatĩ gacio mekũnyandĩkagĩra ũru andũ 30 marenda kũnyona ndĩmeke deliverance kuguo nĩ kũhaicia ihaicĩtie ngathĩ ndirĩ na thĩna nĩ kuga ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩka na no ũndũ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ngĩka from 2014 nĩguo warũmire tondũ nĩguo ndathire kwa Inoro rĩrĩa ndarĩ kĩrĩcoi kwarĩ mwanake na nyina mombũkaga makĩhũra andũ a Inoro kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaruta wĩra ũngĩ gwakwa nyũmba na irio ndĩaga nĩ andũ maheaga kũringana na ũtungata na nĩ ũndũ ngwĩka kinya ngue ti ũndũ atĩ ngũtiga tondũ nĩ mekire ũguo rũciũ ndĩna ikuru ngĩka deliverance na acio marahũrĩra thimũ me Nairobi na Kiambu megũka na ikuru na ũrĩa ũkũhota thiĩ gwake thiĩ kuguo ti ũndũ ngũcenjia thiaga mũciĩ ũhoro ũyũ wa Jesu rĩrĩa thiaga Jesu ũrĩa ndathiaga kanitha-inĩ Jesu athiaga matũũra-inĩ agacemania na ndaimono thũku agaciugĩrĩria ũngĩthoka mamariko 5 kwambĩrĩria hau ũigue mũndũ ũrĩa warĩ na ndaimono thũku rĩrĩa akacemanirie na Jesu amwĩrire ndũkanyingate nyume gũkũ no rĩrĩa Jesu amũririe rĩu agaragarire akĩgaragaria rĩu rĩrĩa mũrona mũtumia ũcio agĩka maũndũ macio ma kwĩgaragaria nĩ ndaimono icio ĩraria nĩcio yauma kuguo ti maũndũ atĩ meho ma ũru na rĩu niĩ ndingĩtiga ũndũ ũyũ tondũ ũndũ ũyũ ingĩtiga ngwĩciria kũgũrũ gũkũ mũrona kuonjete nĩ kũrega wĩra wa ngai na kuma ndambĩrĩria wĩra wa ngai rĩu ona ũngĩkorwo na ndaimono haha tũrĩ ndambĩrĩria gwĩka deliverance ona ũthiĩ ũguo ngũgũteng'eria kinya hau itarĩ na mĩtĩ ngũrũnde hau ngwĩke deliverance no ndarĩkia ndingĩhota kuma hau kuguo nyonaga nĩ mũigua na wĩra ũcio nĩguo ndutaga ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũrĩa ũhana ũthiĩ ũhana kuma 2014 ndũrĩte hana no nĩ ngĩhoyaga ngai ingĩona mũndũ wa wendi mwega ndarwarĩte osteoarthritis ingĩona mũndũ wa wendi mwega endaga 600,000 njĩkĩrwo hip joint na replacement ũguo ingĩona mũndũ wa wendi mwega rĩ njĩkĩrwo higa cuma kau kũgũrũ gũthiĩ wega rĩ ngwĩciria ndahota gũteithia akenya aingĩ makĩria tondũ maumaga kinya Mombatha maumaga kinya Mĩrũ maumaga kinya mwena wa Gĩthii na kwa Njaruo kwenda gũka gũtungatĩrwo nĩ niĩ he kamũtĩ wakorwo ũkĩnyoni na ndikwenda tũkarehe haha ũguo tũtarĩ ũhoro wa kamũtĩ kau ũkũgeragia kũndarĩria ũhoro wako mũtĩ ũcio nĩ rũthanju rwa kĩgongona rũrĩa rũrumaga na rũkũmaga ta rũrĩa rwaheirwo Musa nĩgetha rũthanju rũu rwĩtĩkio Musa erirwo taiga thĩ
ugituika nyoka riria tengeretio ni misiri athire akiguthara iria rikigia njira kugu riria twina ici ithu makeria kurino tuhuthagira thanju tondu ni turiwitikio cio wa thanju ati ni cieka maru tondu ithu kigongona gitu ni kya makeria muno ni kiria gikuru kioria gwekagwo kugu ni kio tukoragwo na thanju oneno no ya kigongona digikunengero nyite tondu ni nyamu ni kindu kya mure Okay, ni ngwenda tugithie kurikiriria na ni gukorwo kihena nginya namba yaku ya thimu ni undu wa uguo akiuga ati ungikiona mundu gukunyitirira ni tuona ni woka na iyo wife ringi utungata inyo waku ri akoragwa kunyitirire na njire hana ati na ningirire uragika deliverance no akoragwa kunyitite guko uyu mbere ti mutumia wakwa mutumia wakwa na ikuru ni ndi Murang'a na nendetikiretie thie deliverance na kanjikia thina munabii uyu ni munabii ni mutumwo uyu niwe undaithagiriria uhoro wa utungata tondu mundu ndathia njiremwe ithiagirwo ni mundu gutuka koguo thiaga na mutumia uyu nigetha haria ingikwama ahe kumana na roho wa ngai koguo nengenaga tondu guku kwa ni guku keno na nie ndi na ikuru koguo ria kwina utungata guku ndimuhuragira thimu ngamwira ni ndiroka ria kwina utungata na ikuru ngamuikiria fea akangora tugathie kuria turathie hihi ni ndumiriri iriku ungienda gukinyiria andu aria marakuhura guku nendi nicio ukinyiria na aria matarakunyita guoko kana aria hihi matarenda undu uyu ureka ndumiriri iringikinyiria andu acio mbere ni kirikariro mathome Mariko 5:9 uhoro wa ndaimono uria aingatagwo yagaragaraga iria yerire Jesu ndikaingatwo yume kuu na orio kiuria oririo muniki augire ni aingi tondu ni magongona maingi arutiirwo macio urona makuhakwo ndawa mangi ma majini mwithe mutari thi ya kiroho mutingimenya wakeri ungithoma ifuku ria Luka 5:12 kwi mundu wari na mangu mwiri wothe agicamania na Jesu akimwira mwathani ungienda wahonia akimwira no nguhonie riria honirie mundu ucio amwiririe atiriri na uthiwe onanie kwi muthinjiri ngai ukaruta kiria kirutagwo ni undu o ta uria gwathanitwo wathano wa Musa na ri uria muico ni riri ndutaga na kirikaniro kia Jakubu 5:12 Jakubu 5:12 kiugite mundu uria murwaru one thuri a kanitha mamuhake maguta makimuhoyagira na akiaumbure kurwarari thiini wa mathayo 10 muraini wa mbere yugaga atiriri Jesu riria arathiaga aroririe arutwo ake atiriri arutwo ake maramuririe atiriri tondu ni wathiiri watutigira ki no nao maramuririe atiriri ndamutigira hinya wa gwatha ndaimono thuku ciri thiini wa andu cikauma na kuhonanagia mirimu na ndwari koguo ni to magongona ma kuingata ndaimono ona magongona ma mecii ma andu mandira na iruka ciao maria mamaruta no hoyaga ngamenya kwanyu mutitwarite indo mugokaga muteithia na ngamurutira magongona koguo ndumiriri yakwa ni atiriri inyuĩ muranjambia social media -ini ri tigai kungua uru na mundu ona kabica ka mundu gekirwo ri ni atigage kunjanji mundu atambite kumuria uguo ni atia tondu ni kuhura mundu na kunyararithia mundu na andu aingi marehagwo na mareka uguo ri ni andu moe ni mathiite kinya makanitha maingi ma deliverance na mageko deliverance ta icio uguo no kwenda guthukia Bishop kuri ngenda gukuria hihi kwi mundu ngi uria tondu ndirakuona wi na miti kuri mundu ure uria atiriri we ni kikigiriti wambe hihi wihoere utige guthiaga na miti wambe uthii gucugurikira andu aria maragiuka gukuria uhoro wa deliverance ni thengio muno na ni ngatho ni tondu wake uria kiu ni kega muno ndauga atiriri ngirikiriria ni kuri mirimu itwaragirwo ndagitari agathondeka na andu makahona na ni kuri mirimu itwaragirwo ndagitari akauga o ndaramiona handu na mundu ucio ndari na thina murimu uyu wakwa ni wa ndagitari koguo nie ndiri ndungata iria ingataga andu matikanywe ndawa nie hoyagira andu aria mathukitio na andu aria magite gwika maundu ma micii yao nie ni murimu ndarwarire witagwo osteoarthritis kuguru gukirika na kuguru gwikurika ihindi ndungihoya ngai ihindi ricoke no uthire kwi ndagitari agwikire cuma koguo nikio ndahoya kugikinya kwi mundu wa wendi mwega ni wira undutaga mwega ungijiguira tha ahe 600 nicio nyendagwo njikirwo cuma thiage wega itari na miti hunjiria andu uhoro wa ngai ingikena muno Thank you. Na kuna muthenya umuthi video ni akuregithie viral muno na ngwiciria nginya ndaikeno no ikure kinyire thirikari we ndirona hihi
Dureti kira thirikari kana drone ta ngitacuki kinyeri gikumana na undu ucio ureka. Thigari ni ndinge thirikari ndinge tigira undu wa mbere tondu mundu ra wetetwa ri mujeci wa ngai ndetigagira andu agukuthi na ndetigagira thirikari tonake ni muthirikari tondu wiro ri andutaga ni ndutaga wiro guteithia thirikari andu aria mena mathina. Kuguo riu ni na thirikari ni kubati fati gukorwe kindeha tondu ndi muruti wa wira wao tondu ni waigwa ni ndihoyagira gikuyu hoyagira mundu wothe murwaru akinyirwo ni namba yakwa anjire na thina ngamwioke oka twahoya ndona thina ngamwira thina ucio tungiuruta atia wakeri ndingitigira thirikari no ni ndimeheaga gitio tondu ni rutaga wira ucio ndi runguru wayo tondu ni we rathana no maundu maria njikaga ndikaga maundu mangituma thirikari inicuku tondu ndiraga mundu ndugeke ona ndugeke ou wokorwo ni murimu wa ndawa njira mundu ucio na ndakuhoera uthie thibitari oyo naguo weke akorwo ni maundu makwanyu utware uyo akorwo nao ni caitani ni mundu utwarite gwa caitani ngaruta daimono icio nicio njuwi kuruta muno kuguo riu uhoro wa thirikari ndingitigira ona korwo no manjoe thaa ici kana rucio manjurie ndiri na mbica ewe mweturendire thiini wa Facebook cia Facebook yakwa ungithi u search Danson Gicuhi no ukore video over 1000 ndikite andu deliverance kuma 2014 na ndakwenda nindahonirie kana karia kari haha Murang'a ndikwe karia kanagia ta nyau gathi atanyoka gatiarĩaga kwao no kaumĩrio barabara gagatuĩka mũndũ gakarĩa ngĩtwo andũ othe maremetwo hunja Murang'a yothe ngĩkahora na gakĩhona nyamũ ona ũmũthĩ nĩ turendaga citizen ndĩna ngathĩti yayo nĩ niĩ ndahoire andũ arĩa magũrũkĩte kĩrĩcoi mombũkaga mahũrĩte andũ ainoro magathiĩ thibitarĩ na ndathire ndĩ mũrwaru oro ũũ ngĩkora ahunjia aingĩ maremetwo ta mweri mũgima kwoguo niĩ ũhoro wa thirikari nĩ kũnyenda ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyenda mũno tondũ nĩ ndĩramĩteithĩria andũ arĩa metagwo possessed peoples nĩguo ndungataga na ũngĩrora nyamũ yakwa yugaga delivering and counseling the possessed people either in Jesus name mutumia wakwa riria ndahitithagio nioririo muthurio ni wa muohora athiage kundu guothe ona ngietwo thaita cio tuku ni mundu muraru ni ukamurekereria ni ngai atuika mundeithia kuguo mutumia wakwa ndari thina ndamutugire muthu kiumia no muthu ndiracoka na ngacoka rucio ona akorwo ni onete indo ici ndari na thina ona riria ndi kanitha-ini ni okaga na akerorera na ni etikagia na ni akenaga tondu ni onaga njohoraga andu a mitheba miingi gwakwa gukaga kinya andu a mitheba miingi mataragia gikuyu riu niĩ nditungatagĩra atĩ atumia na athuri mũndũ wothe muohe ona ciana cia cukuru nĩcio mũno ta rĩu njuma mũthĩ nĩ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo moro gwĩ kairĩtu karakinya thukuru gakagwa gakaunĩkanga magũrũ no gacoka mũciĩ nĩ kega nĩ niĩ arikĩtwo nĩ mũtumia ũcio mweneko kwoguo na njuma mũngĩũka muone ũrĩa njĩkaga no njokerie ngai ngatho wĩra ũcio nĩguo ndutaga ndĩenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũkĩrĩ harĩa ngĩenda gũkwaranĩria nawe na mũndũ hiyo ngĩkĩenda gwĩka deliverance ngwĩciria no ũheane namba rĩu namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ndungataga nayo na ĩrĩa yũĩkaine makĩria nĩ 0707 475 111 0707 475 111 ũguo mũndũ wothe ũngĩnyenda wĩ mũtumia wĩ mũthuri mũtumia waku ũrĩte na magongona mũtumia mũthuri waku ũrĩte na magongona ciana itegwa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũithagia ciana na ti mĩrimũ ya kĩbaba kana mĩrimũ ĩrĩa yothe mũthiaga thibitarĩ ndagĩtarĩ akamwĩra nĩ aga mũngĩnyona nĩ mũgũteithĩka thank you so much ngatho cia mwanya tũkiuma na Bishop Johana na wakĩigua nĩ akorwo agĩtarĩria kumana na video ĩrĩa yagĩtinda ĩgĩtrend mwena wa TikTok na makĩria mothe gũtikĩruta nganja tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau handũ-inĩ ha Kit Infinity Bamasi na gĩikaro na Waboi Kororia TV asanteni sana bye.